Praise the name of the Lord. If you want to deny a curse, announce a blessing. Praise the name of the Lord. Mauga, you'll die soon. Ukamera, this is the announcement of blessing. I shall live until I'm old. Until my old age I shall live. Makwera nĩ ũkũrwara. Ukamera, no. I am announcing my blessing that Jehovah is my healer. He healeth my diseases. From today, start announcing your blessing. And in that way, you will denounce the curse. Sema, I announce my blessings from today. Praise the name of the Lord. Mimi hapo hakuna mahali ninaona, hakuna mahali ninaona Mungu aliweka laana mara ya kwanza. Na kama if we want to denounce the blessing, we have to announce the blessing so that we denounce the curse. Praise the name of the Lord. Kwa sababu watu wengi wanatakanga tu kukukumbusha laana, laana. Andũ aingĩ mendaga gũkũririkania kĩrumini, kĩrumini, kĩrumini mereca. Aha, kĩrumi gĩtanamba kũrekererio nĩ kĩrathimo kĩambire kũrekererio, na rĩrĩa kĩrathimo kĩarekereirio ndiaiguire ciana ciakwa ikĩrumwo. Ona rĩrĩa kĩrumi kĩarekagĩrĩrio hatiarĩ ciana hau thĩiniĩ. Niĩ nĩ niĩ nderagwo tondũ nĩ niĩ ndehĩtie, no ndiaiguire ciana ciakwa hau. Ũkamera ciana ciakwa nĩ igũtherema, ciana ciakwa nĩ igũthiĩ wega. Thĩiniĩ wa nda yakwa nderirwo kume ciana cigũikara thĩ ĩno na cimĩtorie. Korwo he ciana cigũtoria thĩ nĩ ciana cianyu, korwo he ciana cigũtoria thĩ nĩ ciana cia nda yanyu, korwo he ciana cigũtoria thĩ nĩ ciana iria ciumĩte thĩiniĩ wanyu. Ona Ngai angĩrega kũhingia nyingĩ, nĩ akũhingĩria ciana gũtoria thĩ. Reke twatua kũrora TV-inĩ tũkona ciana iria ireka maũndũ hena waku ũragwetwo. Twatua kuona ciana iria irakuona ciande hĩndĩ kũhetũka igeranio tũkona gaku. Twatua kuona ciana iretwo mathukuru mega tũkona kana gaku hau thĩiniĩ. Ona angĩaga kũhingia maingĩ, nĩ akũhingĩria gĩa ciana, tondũ akwĩrire ũciare ciana ciaku igatorie na ithereme. Ona ndakahingie nyingĩ, tondũ ona amwe mũtigũgĩciara nĩ mũkũrire, tondũ akiugire mũciaraga na ruo. Amwe nĩ mũgĩkũrire, mũtiragĩciara rĩngĩ. Ndakũhingĩrie gĩa ciana. Mwĩre Mwathani, nĩ nĩ njũĩ no nemwo rĩu gũciara na ruo rũrĩa watũheire, no nĩ njũĩ he ũndũ ũmwe ũngĩka, no ũririkane kĩrathimo gĩa ciana. Wanjĩrire njiare ciana ithiĩ igatorie thĩ, wanjĩrire njiare ciana ithiĩ ikaihũre thĩ ĩno yothe. Mwathani, ndĩna ciana ithano haha, anjia gũcitũma mabũrũri marĩa ũrenda ithiĩ, anjia gũcitũma kũrĩa ũrenda igatorerie thĩ. Ũmwĩre, ririkana nĩ wanjĩrĩire. Praise the name of the Lord. Ũmũririkane, ũmwĩre nĩ wakĩnjĩrĩire we kĩrĩa wanjĩrire. Niĩ ndiakũrĩtie, nĩwe wanjĩrire. Wanjĩrire nĩ wa nyũmba na nĩ wa ndathima. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ, njũĩ o ũguo. Praise the name of the Lord. Sikiliza hapa, ndio namaliza nayo. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu na chini. Mungu akasema, tazama, aha, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo vyakula vyenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu ambacho kitambaacho juu ya nchi, wenye uhai, majani ya miche ndiyo chakula chenyu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichofanya, na tazama ni chema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita ya uumbaji. Praise the name of the Lord. Listen to this. When God cast the land, unajua uzuri wa haya maandiko inatuonyesha the side of the cursed and the side of the blessed. Praise the name of the Lord. Wakati Mungu alisema, "I have cast the land. From this land you will use your sweat. You will pass through pain when getting food." Rĩmwe ririkanagia Mwathani, ndibati kwaga gĩa kũrĩa, tondũ rĩrĩa wanyũmbire warekereria kĩrathimo rĩ, woigire nĩ wahe mĩmera yothe ĩrĩa nyonaga na maitho makwa, ĩrĩa yothe ĩrutaga mbegũ. Nĩ wahe nyoni cia rĩera-inĩ, wanjĩra nĩ ciakwa. Wacoka wanjĩra nĩ wahe ciũngũyũ ciothe iria cikoragwo iria-inĩ ciothe, wanjĩra nĩ ciakwa. Mwathani, itanararĩra rĩ, tamba ũririkana kĩĩranĩro kĩrĩa. Itanathiĩ gwĩtungumania njigue ruo rĩ, taririkana kĩĩranĩro kĩrĩa. Nĩwe wanjĩrĩire atĩ nĩ wahe wathani igũrũ wa kĩndũ gĩothe, na ũkiuga mahuti mothe marĩa makoragwo kuo mangĩrĩka mothe nĩ wahe. Ũmũririkanie, ũmwĩre atĩrĩ, "God, remember before the curse you had blessed me." Ũmwĩre, "Father, ngĩthiĩ gwetha gĩa kũrĩa, ndagũthaitha ũrotũma nyona itekũng'ang'ana, tondũ nĩwe wanjĩrire nĩ wahe." Praise the name of the Lord. And as I said, when you announce the blessing, you denounce the curse. Are we together? Akĩrwo oigire, "Nĩ ndarathima mũndũ ũyũ na ndamũhe mahuti marĩa mothe monagwo nĩ arĩe, mĩtĩ yothe ĩrĩa yumagia mbegũ nĩ arĩe, iria nyamũ ciothe iria ciĩ iria-inĩ ciothe nĩ ndamũhe wathani igũrũ rĩacio. Nyoni ciothe iria ciũmbũkaga onacio no ndamũhe wathani igũrũ rĩake." You remind God, you tell him, "God, I know you cast the land, but before you did it, you had blessed it for me. Allow this land to produce what belongs to me. Allow this land to give me what belongs to me. Allow this land to release that which belongs to me." Katika huu mchanga kuna gari zenu. Ambia Mungu, "Acha gari yangu iachiliwe na huu mchanga. Kwa huu mchanga mnafaa kujenga nyumba zenu. Ambia Mungu, mahali nitajenga nionyeshe." Praise the name of the Lord. Agĩkũhete wathani na agakũhe hinya igũrũ rĩa tĩri ũyũ, ambire gũkwĩra, "Nĩ ndakũnengera." Atanauruma rĩ, nĩ ambĩte gũkũne. Praise the name of the Lord. Kũririkania Ngai, Ngai nĩ aririkanaga. Maandĩko mauga atĩrĩ, nake Daudi akĩririkania Ngai. Praise the name of the Lord. Nake Daudi akĩririkania Ngai. Ririkanagiai Ngai maũndũ marĩa abatiĩ kũririkania. Praise the name of the Lord. Ni kumaliza, ninamaliza. There is authority in your tongue. Praise the name of the Lord. There is authority in your tongue. And as I said, the blessing of your stomach is blessed. The blessing of your womb is blessed. Say my amen. Praise the name of the Lord. In the book of John 16, ndio nitamaliza nayo. John 16 verse 21. Sikiliza hapa vile maandiko yanasema. Yohana 16 mstari wa 21 inasema, "Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni." Praise the name of the Lord. Na kizungu inasema, "A woman when she is in travail has sorrows because of her hour is come. But soon as she is delivered of the child, she remembereth no more the anguish for joy that a man is born into the world." Praise the name of the Lord. Tatwikire na Gikuyu. Johana 16 muhari wa 21. Listen. Rĩrĩa mũtumia akinyĩrĩrwo nĩ kũigua ruo rwa gũciara, nĩ agĩaga na kĩeha tondũ ihinda rĩake rĩa ruo nĩ rĩkinyu, no agĩa mwana agakena na ndacokaga kũririkana ruo rwake tondũ mũndũ nĩ aciarwo gũkũ thĩ. This is my message to you. Your time has come. Praise the name of the Lord. Ihinda rĩanyu atumia nĩ ikinyu, na rita rĩrĩ we denounce birthing in pain and we announce birthing for happiness. Ah, praise the name of the Lord. We denounce birthing in pain and we announce birthing for happiness. Atĩ mũtumia ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũciara nĩ aiguaga ruo tondũ nĩ amenyaga ihinda rĩake nĩ rĩakinya. Let me tell you, hapa kuna wanawake wana mimba ya maono, wakati wenu wa kuzaa maono umefika. Hapa kuna wamama wamefikisha maono yao, hata yengine ya kuwa wachungaji. Wakati huo umefika. Kama ni mimi wewe, ningesimama na niambie Mungu, my time is now. Wakati wangu umefika wa kuzaa maono yangu. Sasa sina uoga tena, sasa sina hofu tena, maana wakati wangu umefika. Just open your mouth and declare to the Lord that your time has come. Your time of birthing your ideas, your time of birthing your businesses, your time of birthing greater things has come. Wakati wenu umefika wa kuzaa kile kitu ambacho ulikuwa umefungia ndani ya utumbo wako, na hautakizaa na uchungu, hautakizaa na kusumbuka, hautakizaa kwa mateso, hautakizaa kwa kusumbuka. Your time of birthing has come. Wakati wako wa kuzaa umefika. Wakati wako wa kusahau na uchungu umefika. Uchungu huu umekusukuma muda mrefu, lakini sasa wakati wa kusahau na uchungu umefika. Just open your mouth, ambia Mungu, ninakataa laana yoyote ambayo ingekuwa imejifunganisha na mimi, kwa sababu mimi ni mwanamke, najifunganisha na laana yoyote. Ninakataa laana zote katika jina la Yesu. Laana ya mchanga, laana ya kuzaa, laana ya kusumbuka nikitafuta chakula, laana ya kusumbuka nikitafuta mavazi, laana zote zilizoachiliwa ninajifunguanisha nazo katika jina la Yesu. I disconnect myself from every power of curse that is attached to the female in the name of Jesus. Laana zote. My time is now. This is my time. This is my time. Time for birthing. Time for birthing. From my womb there shall come greatness. From my womb there shall come children that will subdue the world, that shall go far, that shall live in any nation, that shall live in any place in the world. My time is now. Time to birth my happiness. Aha. Time to birth my joy. Ah. Time to birth a peaceful life. Time to birth a life without sicknesses. It is my time of birth. Wakati wangu umefika. Wakati tumbo langu litatoka furaha. It is my time to birth a new life, to birth a standard in life, to birth a class in life. It is my time to birth. It is my time to birth. It is my time to forget pain, to forget rejection, to forget battles. It is my time to birth my ministry. It is my time to birth. I may have lost the past, but I cannot miss my future. Ah. I may have lost my past, but I cannot miss my future. The past was dark. My future has light. My future is spotless. No matter the challenges of life, no matter the battles of life, it is my time to birth. It is my time to birth. It is my time to birth. My time has come. My time to come. I command all demonic reverses installed to hinder my progress to be roasted in Jesus' name. Every demonic reverse be roasted for my life. I shall not go backward. I shall go in front and not not backwardness. Every weapon and devices of oppressors and tormentors be rendered impotent in my life. Every force that oppresses my heart, every force that oppresses my ministry, every force that oppresses my blessings, be rendered demotion in life. It is my time of happiness. It is my time of peace. It is my time of calmness. My storms are calming. It is my time to calm the storm. Every evil Goliath boasting against me, receive the stones of fire. Every Goliath boasting about my life, receive the stones of fire by the power of the Holy Spirit, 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 by the blood of Jesus Christ. Having that I bear the marks of Jesus Christ, I am going to make it in life. I am going to win over my sickness. I am going to win over my poverty. I am going to win over shame. I am going to win over rejection. I am going to win over shame. I am going to win over rejection by the blood of Jesus Christ. Every evil Goliath raising against my life, catch the stones of fire. Every evil tormentors of life, every evil tormentors of life, catch fire by the blood of Jesus Christ. Every spirit of frustration, every spirit of frustration, every spirit of frustrations, get your door away of my life. Get your door away of my life. Every spirit of rejection, every force of rejection, get a door away from my life. I am a winner. I am a victor and not a victim. By the blood of Jesus Christ. Let all my blessings confiscated by envious enemies be released in the name of Jesus. Every blessing confiscated by the powers of the enemy be released for me. Be released for me. Be released for me. Be released for me. Every stubborn strong man delegated against my life, fall down. Every strong man, every strong man delegated against my life, fall down in Jesus' name. Jesus, Son of God. Kama wewe ni mama na kuna jambo umejaribu kupigana nalo limeshindikana, kuna vitu unaona kama ni laana katika maisha yako, kuna mahali unarusha mikono haufaulu, kuna mahali unaenda kukuta watu unakuta hawakutaki, they rejected you. Ukiingia katika urafiki, huo urafiki hata haukai, unakufa. Ukiingia katika biashara, hiyo biashara inachukiwa, watu hawaitaki, unafunga, unapoteza pesa hapo na unaanza kwenda kuweka mambo mengine. If you are there, just come in front. We pray to God. We denounce the power of that altar. We denounce the power of that pain. We denounce the power of rejection and announce the power of love from God. And announce the power of love from God. And announce the power of God in your life. And announce the power of God in your life. We are announcing the power of God in your life. We denounce every spirit of failing. We denounce every spirit of failing. We denounce every spirit of failing. We denounce every spirit of failing in your life. You shall not fail. You are standing again. It is your time to stand again. Things shall start working out in your life. Things shall start working out in your family. Things shall start working out in your business. Things shall start working out in whatever that you do. Just open your mouth and tell God, niko katika madhabahu yako. I denounce every evil power in my life. Kama kuna nguvu zilirushwa katika maisha yako, kama kuna uwezo ulipokonywa na dunia ya shetani, kama kuna jambo lilikuja likasukumwa katika maisha yako na shetani ili uangamie, kama kuna laana ambayo iliachiliwa katika maisha yako ili uhangaike milele, laana ya majina, laana ya familia, laana ya kuitanishwa na watu, laana ya waliokufa, tunakutenganisha katika jina la Yesu. Kama majina uliotajwa ni majina yanabeba shida, kama majina uliotajwa ni majina yamebeba nuksi, kama majina uliotajwa ni majina ambayo hayajawahi faulu katika maisha, wewe utafaulu, wewe utakuwa mkuu katika nchi, watoto wako watajulikana, watoto wako watajaa dunia hii. Katika madhabahu ya Bwana anasikia, anasikia maombi, anasikia maombi, anasikia maombi, anasikia maombi, anasikia maombi. Cry to the Lord, cry to the Lord. You are becoming a woman who will make it in life. You are becoming a woman who will not be subdued by curses. You are not going to die early. You are not going to be sick. You are not going to face destruction in your life. Jehovah is raising you again. Jehovah is holding your hand again. Jehovah is holding your hand again. Mungu anakushika mkono tena. Anasema ni wakati wako wa kuinuka. Anasema ni wakati wako wa kutembea sasa. Mikono yako ataitia ujasiri, mikono yako ataitia ujasiri, mdomo wako ataurejeshea maneno yatakayosema, na usiku ya siku yako ya kufanyika imefika. Katika mawazo yako, God will put new ideas in your brains. You have tried old ideas and they never worked. There is a new idea coming in your brains. There is a new idea coming in your mind. There is a new idea coming in your body. A new idea shall work. The new idea shall work by the power of the Holy Spirit, by the power of the blood of Jesus Christ. Nimekuja kukutana nawe. Holy Spirit of God, Roho Mtakatifu wa Mungu, tutembelee sasa. Tembea, fanya kazi, fanya kazi, anza kufungua hawa, anza kufungua hawa, anza kuachilia hawa. Roho Mtakatifu wa Mungu, anza kuachilia hawa, anza kuachilia hawa, anza kuachilia hawa walioshikwa mikono isiwahi faulu, wanaachiliwa sasa. Walioshikwa miguu isiende katika ukuu, wanaachiliwa sasa. Waliofungwa na magonjwa wanaanza kuachiliwa, wanaanza kuachiliwa sasa Kuja kukutana by the power of the Holy Spirit. Wewe haja ya moyo wangu. Waliobondeka moyo, waliokataliwa wanaanza kufunguliwa, wanaanza kufunguliwa kwa sababu ya nguvu ya msalaba, kwa sababu ya nguvu ya msalaba, kwa sababu ya nguvu ya msalaba, wanaanza kufunguliwa, wanaanza kufunguliwa, wanaanza kuachiliwa. Wachiliweni huru katika jina la Yesu. Be delivered from the shackles of pain, from the shackles of rejection, from the shackles of pain, from the shackles of tears. Nimekuja Deliverance is happening. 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 There is a woman being delivered tonight. There is a woman being delivered tonight. There is a woman being delivered tonight by the power of the Holy Spirit. Your life is taking a new turn. Your life is taking a new turn. Your life is changing again. Something is happening tonight. Something is happening tonight. The altar is on fire. The altar is on fire. Something new is happening. Something new is happening. Something new is happening. Something new is happening in your life. Something new is happening in your life. Wewe haja ya moyo wangu, Nimekuja kukutana nawe. Let your body and soul and spirit be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus. Nimekuja kukutana. Something good is happening in your life. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus Christ. The influence of the Holy Spirit is here. The influence of the Holy Spirit is here. The influence of the Holy Spirit is here. Kukutana nawe. The influence of Holy Spirit is here. The influence of the Holy Spirit is here. The influence of the Holy Spirit is here. Nimekuja kukutana nawe. Wewe haja ya moyo wangu, nimekuja kukutana nawe. Father, Father, in the name of Jesus. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu wa Mungu upo kazini, upo kazini, unabadilisha, upo kazini, unabadilisha, upo kazini, unabadilisha, upo kazini, unabadilisha. Walioshtakiwa kufa sasa waishi tena, waliopangiwa kuisha sasa wasimame tena, waliotengewa aibu sasa waheshimike. Deliver these women by the power of the Holy Spirit. A powerful woman is rising from here. A powerful woman is rising from here. A powerful woman is rising from here. Nĩ mbara nditũ mũno nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane, ngĩmenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno, ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokete.